Thukuru oyo wa muthingi wa Reruta Satellite wambiriirio miaka-ini ya 70. Kuringana na arutani arĩa mathomithĩtie kuo kwa ihinda iraya, matirĩ matũngana na thĩna ta ũrĩa ũmakũrĩire maitho kwa ihinda iraya. Thĩna wa maĩ. Korwo mĩberethi ĩno yaheana ũhoro wamaka kũigua itata rĩa mũico rĩatatire ho o hakuhĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku, ta ũrĩa Martin Nyakudi, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi thukuru-inĩ ĩno, aratarĩria. Shida ya maji ilianza wakati maji ya kutoka Nairobi, ya Nairobi County iliwacha kuja, kwa sababu ilikuwa ikija kila Jumanne. Ndiũĩ kĩrĩa kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ, gũgĩkorwo rĩu gũtirĩ maĩ. Rĩrĩa kambuni ya maĩ ya Athi yatoboreire thukuru ũyũ irima rĩa maĩ mwaka wa 2010, gĩkĩ gĩatanyĩtwo gũkorwo arĩ kĩhonia, no mwĩhoko wao wacokire kũringa ihiga orĩo. Walipokuja wao wenyewe wakasema kwamba boho liko na shida kidogo na wanataka kuitengeneza, wakatoa pipes kadhaa kutoka chini, na tangu mwaka huo hakuna kitu kinachoendelea. Itata rĩmwe rĩa maĩ thukuru-inĩ ũyũ no ta dhahabu. Kwa mũhiano, mũtũngi ũyũ ũthĩragwo nĩ arutani gwĩthamba moko, na gũtirĩ mũrutwo ũngĩkuhĩrĩria ho. Imebidi shule itume watoto nyumbani wanapokuja kila siku asubuhi wakuja na maji ambao watakunywa, pia ambao watatumia kuoga mikono kabla hawajakula. Ciana hizi ciothe gũtitika maĩ. Plus, kũrĩa mwana araruta maĩ, nĩkũgũrwo maragũrwo maĩ Satellite. Hĩndĩ ĩmwe matangi maya mahũthĩkaga kũrehe maĩ mĩberethi-inĩ ĩno, oro ũndũ ũmwe na cioro ici iria cihingĩtwo, arutwo rĩu makĩhũthĩra cioro cia irima. Haziwezi tumika bila the flushing system. Sasa pia ziko hapo kama white elephant tu. Mathaa ma kũrĩa makinya, arutani marũgamaga mĩromo-inĩ ya irathi na ibũyũ cia maĩ gũtigĩrĩra o mũrutwo nĩ ethamba moko. Matangi maingĩ marĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩ mathũkangirio nĩ riũa, arĩ hamwe na itangi rĩrĩ rĩrĩa rĩahũthĩkaga kũhe aikari a matũra marĩa marigicĩirie maĩ. Nyingi zimeoza na zimetoboka. Sasa tuko na tank mbili tu ambazo mvua ikinyesha tunaweza harvest maji katika hizo tanks. Nyakudi aratwĩra atĩ igeria rĩake gũkinyĩra arĩa maramataga maĩ rĩtirĩ rĩaciara maciaro o mothe. Tulipoenda Nairobi Water kuwauliza kuhusu borehole, walituambia tuende Athi Water. Tulipoenda Athi Water, wakaturudisha kwa Nairobi Water. Umwe wa mathĩna marĩa makũrĩire ciana ici maitho nĩ rũkũngũ rũnene, makĩria mũno hĩndĩ ĩno ya riũa, kuona no nginyagia thukuru ũyũ ũikare ũrĩ mũtheru. Kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 10 rĩu, mĩberethi thukuru-inĩ ĩno ndĩrĩ yatata itata o na rĩmwe rĩa maĩ. Kĩũria kĩnene arĩ, angĩkorwo maĩ nĩ muoyo rĩ, makĩria ya ciana 2000 thukuru-inĩ ũyũ ikawona rĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Reruta Satellite, njĩtagwo Ngĩna wa Wanduro.